Itora-inĩ rĩa Game ward-inĩ ya Burat kaunti-inĩ ya Isiolo, andũ akũrũ na arĩa matehotete meyumĩrĩtie kwamũkĩra ũteithio wa irio itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na ng'aragu. Aikari aya arĩa nĩ arĩithia mahiũ maugĩte atĩ gwa kahinda ka mĩaka 2 mĩhĩtũku makoretwo marĩ hatĩka-inĩ ya marũrũ ma ng'aragu, na rĩu nĩ marakaĩra thirikari kũmaririkana rĩrĩa iranyagia ũteithio wa irio. Tunasema serikali yetu ikaweze kutukumbuka, ituangalie, isaidia hao watu ambaye ni vulnerable, wako pale nyumbani hawajiwezi kabisa, wanaweza angamia kwa njaa. Na pia shirika yoyote tu ile ambaye ni ya serikali, sio ya kiserikali, iwe ni ya kanisa, NGO yoyote, tunaomba tafadhali mtukumbuke sisi wanakijiji wa Game, kwa sababu kuna watu wetu ambaye wameumia. Na kuo mũciĩ-inĩ wa Victor's Children's Home mwena ũcio, mĩhang'o ĩno no ĩrathiĩ na mbere kũrĩa ciana 152 ciamũkĩrĩte irio cia ũteithio. Hii ni hatua kubwa sana, ni msaada kubwa sana kwetu, na imeturahisishia kazi na tutaweza kujukumika, manake tuko na msaada. Kwa hivyo tunashukuru hii ofisi sana na Mungu azidi kuwabariki. Kiaria hĩndĩ ya kũheana ũteithio ũyũ, mũmbunge wa kaunti yaugĩte atĩ itanya rĩa ũrĩa kũheana irio ici nĩ gũkinyĩria andũ arĩa matarĩ na ũhoti wa kuona irio rĩrĩ ng'aragu yakĩrĩirie. Msaada ya leo si ya kila mtu, ni msaada ya wale tunaita special groups, kwa sababu wakati kuna shida kuna wale wanaumia zaidi. Munini wa gavana nĩ aranĩire atĩ thirikari yake nĩ gũthiĩ na mbere kwatũra arĩa mahatĩkĩtwo nĩ ng'aragu ĩno na marĩ na tabarĩra ingĩ cia uheani wa irio. Wakati hii ya ukame watu wanaumia kwa wingi, na natambua at least vile governor alisema afadhali resources ziende kuhakikisha kuwa watu wamepata msaada ya chakula hata kama maendeleo itabaki nyuma. Na najua wakati yote supplementary budget inapitishwa kuhakikisha kuwa chakula iweze kununuliwa zaidi ikute watu. Ona gũtuĩka mbura ya kĩmera no ĩrathiĩ na mbere icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, ũgwati wa ng'aragu no ũrathiĩ na mbere kũgũmĩra kũndũ gũtiganĩte. Ile tunahimiza ni ushirikiano ya viongozi wote, ushirikiano kutoka kwa MCAs, kutoka ofisi ya Women Rep, county governments, tushirikiane wote ili tuweze kusaidia watu. Our main Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wambui wa Kabura.